glycemic control. Glycemic control ni shukari wao, pressure ikorwo iri njega na HB1C tugerie kumishokia to the normal place as possible. Tuge achieve kumishokia turathi tukihonagia ciĩga iria ingĩ tukumishokia na discipline ĩrĩa ndakwĩrire. Next tugire tukumuhe nutritional education and formulation. Tukimuhe good diabetic diet na tumurorera irio iria akũrĩa rĩ tukuhũthĩra the current na nutrition marahũthĩra gram day intake no bado ya Zimbabwe Jive food management. Hiyo ndio starch igana ũguo, protein starch igana ũguo, protein ũguo, vegetable in the morning, lunch, supper, na tumuhesi ngire. Nyanywe cai, ndubia na kindu kingi na hatha ikumi anywe kindu areke fruits na ci fruits na citigakorwo na glycemic cia iguru. Okay. Uguo haha niho riu turoka turane matunda mariku mundu uyu angiteithika. So tucokete the S. E. E. Exercise and physical activity. You must formulate